Kĩama kĩa ODM gĩbangĩte gũtabania ithurano cia wamũrani cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Nĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge wa Msambweni kĩrĩa gĩetigirwo ũtheri mweri-inĩ wa gatatũ thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge Suleiman Dori gũkua. Kwa hivyo walete both register ya ODM pamoja na IBC ili tuweze kujua pia kwamba yule mtu ni ODM lakini je ni mpigaji kura wa sehemu hii, kwa sababu mtu anaweza kuwa ni ODM lakini anatoka Kinango, kwa hivyo anaweza kubeba watu wakajapiga. Omar Bogan na Nicholas Zani arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM nĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama gũtigĩrĩra ithurano cia wamũrani nĩ cigatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Tunatarajia kwamba huu mchujo uwe mchujo ambao ni mchujo wa haki, kwa sababu kumekuwa na kutoka 2017 kumekuwa na shida nyingi katika mchujo. Nafikiria 2017 nakumbuka sisi wengine tulipigwa viboko. Mimi nataka free and fair election, na mimi najua tukiwa free and fair election tutapita. Eria yameranĩire gũtigĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩama kĩao, ũmwe wao angĩingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ makiuga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩao nĩ megũteithia kĩama kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rũciũ.